Orere icigo nyingi cia bururi cigomeirwo ni ng'aragu na aikari a itura ria Makwa Gatundu ya Rũgongo moreire hari unyui wa njohi ya Chang'a ari ta njira ya gwitiria maruru ma ng'aragu. Kuringana na muthuri wa itura riri Peter Kimani Kamau augite riu aciari marahe ciana ciao njohi ya Chang'a na bangi niguo magakoma na matige gwitia irio. Mena ng'aragu na matire na gia kuria na riu makona no wega maheo njohi nigetha manyue marĩo makome na nigetha matige kugĩa na gwiciria uhoro wa kuria. Kamau ongereire ati namba nene ya mbeũ njithi moreire njohi-inĩ ĩno na hatirĩ wĩra mangĩrutĩra no maya macũngĩrĩrio nĩ wagi wa irio. Na nginya nĩ kũrakinya anake nĩ maregete mawĩra nĩ ũndũ wa njohi icio tondũ manyua matinda maikarĩte mauti bara-inĩ. Mĩrĩ Njeri no mũikari wa itura rĩrĩ na augĩte ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire itura rĩrĩ ĩtigĩte bamĩrĩ nyingĩ ũgwati-inĩ na irio mararĩa o cia hwaĩ-inĩ amwe na mũtu wa ngima matingĩhota kũgũra. Arĩa twathurire ma MCA na acio angĩ a magavana rĩ tũtirĩ mũndũ tũrĩ tuona tiga gũkwa Bensuda tũronire ekĩte wendi mwega akarehera andũ kaũndũ kega ge gũteithia ona ngorwo mũthenya ũmwe mũndũ akona kanyamũ ga kũrĩa. Nginya kĩrĩa gĩgĩtũkinyagira andũ akũrũ rĩ ona tũtiĩrĩgarĩkana rĩ. Andũ a wendi mwega arĩa matwarĩte ũteithio wa irio mwena ũyũ matongoretio nĩ Vincent Njenga ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brickman nĩorĩtie andũ kweheria rĩciria rĩa atĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri gĩtigũmĩirwo nĩ ng'aragu amu bamĩrĩ nyingĩ no irathiĩ na mbere na gũtangĩka. Andũ maika nginya thikũ igĩrĩ ciana cia thukuru nginya itarĩte onake maramahe nginya mũndũ akaheo njohi nigetha agĩkome nigetha horo ũcio ũtiganwo naguo. Koguo na mũbangĩire andũ ta 20 kana andũ ta 30 ũrakora nĩ andũ ta 200 magwetereire nigetha o mũndũ ainũke na kamutu gake. Wengine wanaanguka huko shuleni kwa ajili ya njaa, lakini hapa kuna watu wengine wanaleta mdomo mwingi wanasema hapa hakuna njaa lakini njaa iko. Davis Mwaura ũrĩa nĩ mũikari wa itura rĩrĩ augĩte atĩ angĩkorwo thirikari ndĩkũheana ũteithio wa irio mwena ũyũ aikari megũthiĩ na mbere gũtangĩka makĩria. Mũteithio to hĩndĩ ora hoya kura nĩ ũke ũteithie mũndũ wa gũthurire ũke ũmũteithĩrĩrie nigetha ahote kwĩnyitĩrĩra. Andũ arĩa twathurire gũkũ tũmerĩga tũkĩthiĩ kwĩka mũrũrũngo harĩ tũtirĩ twamona. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Makwa kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.